Ino niyo mbica ĩrĩa ĩratũnga mũndũ mwena wa Ganze Marindi, itingĩ cia thitima ikiranĩtie barabara ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui na gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ aikari arĩa rĩu maraikara na hahũ magĩtigĩra atĩ itingĩ ici cia thitima no cigwĩre nyũmba ciao. Miti imeanza kuanguka saa 8 mchana na watu wengi wametumia kupita tu kwa huyo miji tu akitumia ili kupita hii miti kwa sababu unajua ni hatari pia hata miti. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC makorwo magĩtangĩkĩra thĩna ũyũ kuona atĩ imwe cia itingĩ nĩ icuhĩte na ciana no cithiĩ gũthakĩra ho. Fika sasa ni kama twasubira tu watu wa stima waje watoe hiyo miti. No mwena-inĩ wao kambuni ya KPLC kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene mwena ũyũ Hicks Waswa nĩeranĩire atĩ nĩ matũmĩte gĩkundi kĩao mwena ũyũ nĩ gũtangĩkĩra mathĩna maya. So I think that one we pick up as a regional office because so that we can facilitate that, but more of our emphasis is that we want to ensure that you are actually well served and you can even stay without having an outage unless it is actually planned. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na kĩhonia kĩa naihenya nĩ gũkũgirĩrĩria thĩna ũyũ kuona atĩ mbura nene no ĩrathiĩ na mbere na kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.